Maria tukuharirie noro hwaine. Asked the doctor, was he brought dead or he came and died in the hospital? I was told the child was brought dead. Aciari a ciana iria irakwĩrĩire thukuru Kayole kũrĩrĩra kĩhoto. The SHA package is not enough. And now you're finding that most patients now are facing end of life, which is very, very, very painful. So I have to wait till February ndio niendelee na madawa zangu. Sasa nikikaa hivyo ugonjwa itazidi kuenea. Arwaru a kansa kurorogana magĩtetia mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Arutani ya university gũkinyĩrĩria atĩ mũgomo wao ndũgũthiraga watĩra. Na borithi kũhithũkia ngari 11 cia kũiywo mwena wa Gĩthumo. Good. Newega muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri gatho cia mwanya na karibu sana mohoro-ini maitu ma Inoro hwaine ngihoka ne wa tidia thayo nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari ni ucio murona akiaria na moko. Karibu sana haria hothe uri mohoro-ini maitu ma hwaine. Gutindete kigiriko na maithori thukuru wa Emmanuel New Life Kayole Nairobi aciari a ciana igire iria irakuire cigwereirwo ni mahiga makienda anja cia kiria kirathire na mbere maruga nginya riu gutire kinya rioetwo thengia wao gukorwo mahurite riboti ceceni-ini ya borithi ya Kayole. Jagawa wa Boi no ratuhingurira mohoro ma Inoro hwaine na riboti iyo. Maya ni mamwe ma mahiga maria macungiririe gikuo gia ciana igire kuma thukuru wa Emmanuel New Life Kayole maria kurerikana maraumire iguru ria nyumba imwe ikoretwo igiakwo na gukora ciana icio iri nja eri magikwa kumana na nguraro njoru na gieri marahonia nguraro thibitari. Nerifoti nginyagia riu aciari a ciana ici matari maretikia kana gwitikira guku magitariria uria rifoti ici iramakinyeire. The lady just told me directly that your child is gone, Ashley is dead. I felt like I could fall down, but I just gathered courage up to the hospital. On reaching, I asked, where is my child? Can I reach the child? I found the child laid on the bed with the full kit of her uniforms. She could not talk. She could not say anything. I touched her. There was no response, and I was told by the doctor, she's already dead. Mtoto alikuwa grade 2, alikuwa PP2, na alikuwa afanyiwe graduation tarehe 24. Sasa na kona miaka 5. Maugitakiria marenda ni kihoto makiuga tiga riboti iria mahurite ceceni ya borithi gutire ikinya rioetwo. Sasa shule na polisi, shule hawajatuambia chochote, lakini polisi wametuambia tugoje, tumeandikisha statement. These people that are building within the school, those that are making these houses, please can you check on them, because the house cannot collapse if it is well stabilized. All the engineers, can you check on that? It is really painful. Even to the school, if they see they are at a very risky place, why could they take measures before putting the school in that state? Oni moritie aria mena miako hakuhi na thukuru kana micii ya andu mambike makinya ma kugiririria mitino teno kuoneka. Ngiribotera Inoro TV gitagwo Jenga wa Boi. Kumana na guthii na mbere na kwehereria kwa ndwari ya kansa thini wa thi na makiria gitaru-ini kia Afrika, ataramu kuma mabũrũri 13 ma gitaru giki ni macamanitie guku mucii munene wa Nairobi kwaririria uria meguthie na mbere kuhitana na king'oki gia kansa. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ena ndeto ici makiria.
Namba ya arwaru a kansa ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika. Ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũtiga famĩlĩ nyingĩ ũkĩa-inĩ mũnene igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha ũrigiti wa ndwari ĩno. Na njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, ataaramu kuma mabũrũri-inĩ 13 ma Afrika magomanĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi makĩgeria kũgacĩrithia ũrigiti wa kansa ya nyondo ta ũrĩa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya science na ũthundũri Shakaut Abdulrazak aratarĩria. And the essence is really to build that capacity and capability, because when you look at non-communicable disease such as cancer, has become really a monster, so to speak. In this country alone, we have over 43,000 cases with almost 30,000 deaths as a result of cancer. Koga kwa ataaramu na indo iria cirabatarania gũkĩrĩkana nĩ mũhĩngo ũngĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna harĩ ũrigiti wa cancer. But as we look at capacity building training, we are also advocating for research so that we have what we want to call the precision medicine, or if you like, the personalized medicine. We must be able to generate data that will be able to influence policy in the country and be able to use resources and have strategies in place that will enable us to address this. Miriam Mikaeli akiuga atĩ Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ kũhĩtana na ndwari ĩno makĩria harĩ kũmĩrora ĩrĩ ikĩro-inĩ cia mbere. Cancer management through radiation therapy, nuclear medicine and radiology in countries across the world. Kenya helped pave the way in terms of strengthening radiation therapy first. Mũthikĩrĩria ndagĩtarĩ Caroline Kariuki kuma thibitarĩ-inĩ wa KUTRH augĩte atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya ma bata harĩ gwetha ũnyitanĩri na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyihia ihinda rĩa mĩeri 5 rĩa wetereri rĩrĩa arwaru makoretwo magĩeterera kwamũkĩra ũrigiti. We have challenges in terms of equipment, but we are happy that the government has, directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months. So that is our biggest challenge, but we are looking at areas of improving that. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngwatanĩro ya acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtarĩirie kũhatĩkwo kwayo nĩ thirikari ĩrĩa yagĩte kũmarĩha makĩria ma ciringi bilioni 11 mathirĩ marĩa marahatĩka ũcabithia wa mabuku ma grade ya 10. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Kĩarie wa Kamau maugĩte makĩria ma mabuku milioni 7 nĩmo marabatarania nĩ ũndũ wa grade ya 10 na ũcabithia ũyũ ũrabatara makĩria ma mĩeri 2 mbere ya mabuku maya manyagĩtio mathukuru-inĩ. Kĩama gĩkĩ ona gĩgĩtugakĩria ũnyitanĩri wa rũhonge rwa gĩthomo kiugĩte mahinda nĩ marakundĩra ona ũguo harĩ bata marĩhwo na ihenya nĩguo mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩre. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũrĩhe thirĩ ũrĩa ĩnaguo wa bilioni 11.4 nĩgetha tũhote kũrĩha andũ arĩa matũprintagĩra, andũ arĩa mahotaga gũtambia mabuku mau mothe Kenya ũrĩa yaigana, na andũ arĩa angĩ makoragwo makĩnyita itemi haha na harĩa. Mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Kĩaire Kamau augĩte makĩria ma mabuku milioni 7 nĩmo marabatarania kũrĩ arutwo a grade ya 10 na oho kuga gũcabithia kwa mabuku maya gũkuoya kahinda ga thikũ 60 na kũrĩa thikũ 30 ĩkũhũthĩra kũhikinyanĩria arutwo mabuku maya macukuru-inĩ. Nĩ tuge gũcaba mabuku kuo kwene gũkuoya thikũ 60, ĩyo nĩ ta mĩeri 2. Twarĩkia gũmacaba tunyite mabuku mau tumatware bũrũri ũrĩa wĩigana. Atarĩirie atĩ gũcerithĩrio kwa mbeca ici nĩ gũgũtũma arutwo a grade ya 10 kwaga gũkinyĩrwo nĩ mabuku maya mwaka ũkĩte kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire. Nĩ twĩharĩirie no tũraiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũtigakorwo na kĩremithia kĩa mũthemba ona ũrĩkũ tũrĩhwo thirĩ ũcio thirikari ĩnaguo, na nĩ tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ o mwana wothe bũrũri-inĩ ena ibuku rĩake rĩa subject ĩrĩa areka. Acabithia a mabuku nĩ makinyĩrĩire thirikari bata wa kũmarĩha mathirĩ mao nĩgetha mahote gũcabithia mabuku ma grade 10 mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni.
Gikuyu augire mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa ũrĩa ũteanĩirie mũhuhu wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wambĩtie kũgayũkana. Oho Karũa augĩte president wa tene Uhuru wa Kenyatta ndarĩ na itemi atanyitwo kũnyita mwena wa mũng'ethanĩro kuona Uhuru arĩ na wĩra wa kĩmabũrũri akoretwo anyitĩrĩire. Gĩcimo Joseph niwe wĩna ndeto ici na njĩra ndikĩru. Kiaria ciĩgiĩ mũhuhu wa kũregera kwa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa augĩte matirate kĩoneki kĩao kuona muoroto wao nĩ kweheria thirikari ya Kenya Kwanza. Ũrũmwe wĩbo na nĩ wĩra ũrathi na mbere, work in progress. Tuthiĩte na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ na mũrango nĩ mũbingũre ona andũ arĩa angĩ moke tũnyitane. Wĩra ũyũ wa kũthengia thirikari ĩno ya kũbinyĩrĩria andũ a Kenya ũtĩngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe. Ona twaceranirie nĩ kũmenya ũguo. Kwoguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩirie tũthiĩ na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ. Na thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta kwĩyumĩria ica ikuhĩ na kwĩranĩra kũriũkia kĩama kĩa Jubilee, Karũa augĩte atĩ mũng'ethanĩro ndũrabatara itemi rĩake na mabatiĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana. Ibinda rĩake nĩ rĩathirire na araruta rĩu wĩra wa international statesman. Kwoguo gũkorwo kĩama-inĩ gĩake tũtoĩ kana karebarĩria kuma kana karebarĩria kũritaya, nĩ tũtige kũmũigagĩrĩra mĩrigo. Wĩra wake nĩ arutire no gĩka atĩa no kĩthira, tuoe ibarĩ citũ twĩtware. Na kuona mũrurumo ũrĩa ũkĩte wa andũ ethĩ ti wa kuoyo no hũthũ, mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩa PLP augĩte matingĩhotana gĩthurano angĩkorwo rika rĩa mbeũ njĩthĩ matikũnyitanĩra nao na kũgĩa na mweke wa gũkagayana thirikari ĩrĩa ĩgoka. Mũkĩrĩtie mũgokeria Tanzania, mũgokeria Uganda, mũgokeria mabũrũri ma thĩ ciothe ona makũraya. Rekei tũthiĩ na mbere na ũrũmwe ũcio, ũcanjamũku ũcio wanyu wa kũruta wĩra ũgacĩre, mũtũteithĩrĩrie. Twĩ opposition nĩ tũrareta ũrũmwe, no nĩ inyuĩ mũgatũteithia gũthura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire Kenya, kuona wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na kuona no ndereba mwega wa ngari ĩno ĩretwa Kenya. Nĩguo rũciũ mũndũ ũrugĩte pilau wega ndakanengerwo tereba na wĩra wake nĩ wa chef. Karũa augĩte ũrũmwe wao nĩguo ũkamahe mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa president makĩria kũnyitithania mũingĩ wa gĩcigo kĩa kĩrĩma kĩrĩa rĩu kĩramererio mata na njĩra nene. Mathiga me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomongana, gũtĩrĩaga tũndũ aba na barĩa, ona korwo twĩ thirikari-inĩ gũtĩngĩaga, ona mĩciĩ gwitũ gũtĩagaga. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ tũgĩe na njĩra ya kũnina maũndũ macio rĩrĩa moneka, na ngwĩciria tũrutĩte wĩra wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Arwaru arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano gũkũ Nairobi magĩtetia mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Marauga mũbango ũyũ nĩ wagĩte kũmatangĩkĩra na njĩra njega. Dan Chege auma mũrũrũngano-inĩ ũcio, neno nĩyo riboti yake. Ũyũ ti mũrũrũngano wa marĩgĩtarĩ, arutani kana andũ ethĩ, ĩndĩ aya nĩ arwaru arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa. Tunakuanga na groups za cancer survivors zenye tunaongeanga vile matibabu inatupeleka, tunaongea jani yako vile iko. Tukaona ni vizuri tujitokezee, tuone kama serikali yetu itatusikia. Marũrũnganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi maihũirwo nĩ kĩgirĩko thutha wao kwaga gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma thirikari orona ma andũ kĩũmbe. Thĩna mũnene arĩ gũkorwo atĩ mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA kwaga gũkorwo ũkĩruta wĩra. Hii ugonjwa inatumia pesa na hatuzipati. Mimi mwenyewe sina kazi, na ndio sababu tumekuja kuwalilia tusikie kama watasikia kilio yetu. Amwe ao maugĩte nĩ marekora makĩrwo maume thibitarĩ mainũke nĩ arigitani tondũ thirikari ndĩrarĩha mbeca icio. Haitusaidii ata. Maana hata nikitoka huko wakati walisema sitapasuliwa kwa sababu sina pesa. Nilitoka na uchungu na kuna dawa yoyote walinipatia kutoka hospitali mahali nilikuwa ninatibiwa. Matarĩirie atĩ rĩrĩa thirikari yakorwo ĩkĩrĩha ndĩramarĩhĩra mbeca ciothe, kuguo magatigwo na mũrigo mũnene mũno wa kũrĩha thirĩ thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona andũ ao a bamĩrĩ mamaikare haraihu.
It is not rahisi, kwa sababu mimi wakati niligojeka nimetumia pesa yangu yote ikaisha, nikaanza kutumia ya familia yangu wenye wamehangaika sana na mimi hizo miaka zote, na sifanyi kazi, kwa hivyo nategemea familia. Sasa hata sasa familia wamechoka na mimi. Family nyingi iria cina arwaru aya a cancer aingĩ ao rĩu mendetie indo ciao magatigwo matarĩ kĩndũ, kĩeha gĩkamanyita oroho na ningĩ makagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Mtu anaachangwa ako na stress, hata hiyo serikali inafaa kuangalia after treatment watu watakuwa wanapelekwa wapi. Kuna pahali serikali yetu imefail. Nĩ mathiĩte na mbere na kũria thibitarĩ cikorwo cikigathĩkwo na macini cia chemotherapy na cia radiotherapy nĩguo mahote kwamũkĩra ũrigitani mwega. That increment even that they made is not enough because it doesn't cover the entire treatment. Otherwise it's really not helping. It's not helping at all. We need an increment. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana hihi thirikari nĩ ĩkũigua kĩrĩro kĩa andũ na kũmariũkĩria gĩthithi na kũmarora na ritho rĩa tha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Arutani a University ya JKUAT Juja na aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ rungu rwa kĩama kĩa UASU ũmũthĩ matinda na atongoria a kĩama gĩkĩ kũrĩa matinda magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte arĩ ta njĩra ya kuonania marakara mao na kũnyitanĩra na arutani arĩa me mũgomo. Akĩarĩria aruti aya wĩra, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU bũrũri-inĩ Constantine Wesonga augĩte thirikari nĩ ĩranyarara arutani a university na matigwĩtĩkĩra gũcoka wĩra angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia ũiguano wao nao. Moses Gige atindania nao na ahũndũka na riboti ĩno. Kĩharo gĩa gũthoithĩra arutwo makĩhumbwo thũmbĩ university-inĩ ya JKUAT Juja kĩgarũrĩtwo na gũtuĩka kĩharo kĩa mathako matiganĩte. Arutani na aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ makĩhũthĩra mahinda mao ũmũthĩ kwĩgangara arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe wao harĩ mũgomo ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ arutani a university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tuma na mathako tondu andu me mugomo na tutingĩikara tuigĩte andu handu hamwe, ũguo tuire nĩ tũrĩgĩa na mũthenya ũmwe wa mathako o mũthenya tondu thirikari ndĩrĩra tũhe kĩrĩa twaiguanĩire nĩ magũtũrĩha mbeca 7.9 billion cia CBA ĩgĩtwaicainanĩire o 2020. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU Constantine Wesonga. Arutani aya maugĩte thirikari nĩ ĩroya mũgomo wao na ithako. Implement 2017, 2020, 2025, 2029 CBA and bank the money. Before the money hits your account, the strike will continue. This time I'm not going to write useless clauses of the CBA that the money will be paid on or before. Never submitted a substantive motion. And therefore our strike is legal, grounded in court, and even approved by the Attorney General. Simujipigie makofi. Makiuga matigũcoka kĩrathi na ihenya na megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano ona mĩnene makĩria nginyagia makaya mao mathikĩrĩrio. Nĩ tũrasympathize na arutwo ona aciari arĩa nĩ ũndũ wa ciana cia gũkorwo nĩ iracererwo hanini, no kĩrĩa ndingĩmera nĩ atĩ no tũraria na thirikari ona mũthĩ kwĩna mũcemanio tuone kana ndũkũiguana, tondũ kwaria mona arutwo acio maragĩthoma nĩgetha moke mandĩkwo matuĩke arutani na angĩ mandĩkwo nĩ thirikari ĩngĩkorwo ndĩngĩgĩtĩĩa ũiguanĩro wao na aruti a wĩra au nĩ mahĩtia. Arutani aya na aruti a wĩra a university gũkũ bũrũri-inĩ merũmĩte keni na kuga matigũcoka wĩra nginyagia ministry ya gĩthomo ĩhingie kĩĩranĩro kĩao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa JKUAT Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio mũno Moses Ngige, nĩ riboti yaku kuma Juja nĩyo kwamba gũtũhe ihumoka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria.
nikinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni ucio wikare. Aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Murega, njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathĩrĩria broti ciao cia kithioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio muno nĩ kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nimage njogo na mboco nĩndagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti citå kå irigä wega ciena rĩndĩ taitũ nũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Ihinda rĩa ũma na ũigĩrĩrĩki ĩrĩrĩ haha. His Excellency Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi, gavana wa kaunti ya Kiambu, aratucorera mbica theru ya harĩa kaunti ya Kiambu ĩrũgamĩire, akĩrongoreria makinya manene ma kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, ũtongoria na kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki. Nĩ ihinda rĩa gũcokia maitho na thutha na kwarĩra mĩtaratara ya kuona Kiambu ĩrĩ na hinya, thaka makĩria na ĩkindĩire. Nyitanĩra na ithu ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu gatatũ gaka kwambĩrĩria thaa 8:45 cia mũthenya gũkũ kwa Inoro TV. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega maretwo makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra broti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tũgakwenderia 395,000.
Tuhorere thimo 0708 0000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Nĩ wega mũno nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie ngari 11 iria cirekwĩrwo nĩ cia kũiywo mĩciĩ-inĩ ĩrĩ icagi-inĩ cia Kayeko na Aliwa kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Ngari mũgwanja nĩ mũthemba wa Toyota Axio na 4 nĩ cia mũhĩrĩga wa Toyota Fielder ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Firikisheni ya gwethana na ngari ici ikinyanĩirie ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Jumaine igĩtabanio nĩ ũnyitanĩri wa maabitha a ũthuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Migosi kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Maabitha aya makinyĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Hayeko na magacoka kuoha thabarĩ nginya mwena wa Aliwa na wĩra wa riboti iria marakunyĩirwo citirarĩ cia maheni nĩguo matũnganĩte naguo. Mahithũkĩtie ngari 11 iria cirekwĩrwo nĩ cia kũiywo, 7 nĩ mũthemba wa Toyota Axio na 4 nĩ Toyota Fielder. Borithi no mahithũkĩtie icunjĩ cia ngari iria nĩ hamwe na redio na namba ĩmwe ya ngari iria yonekanĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩ kuonania atĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ngari-inĩ itiganĩte. No kuonekanĩte namba cia ngari citinangĩtio tũcunjĩ. Ekwĩrwo erĩ Michael Eric Mwaga na Peter Andei nĩ maikĩtio ngono na thitango cia kwĩgwatĩra indo cia kũiywo. Borithi mararutithania wĩra na rũhonge rwa NTSA kũmenya ene ngari iria cihithũkĩtio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Okoa Uchumi kĩgwetete thirikari kana thirĩ wa bũrũri ta gĩtũmi kĩnene gĩa gũtharara na gũcambicũka kwa ũtonga na wonjoria wa bũrũri. Gĩkundi gĩkĩ kĩendekithĩtie thirikari ĩgerie kweheria kĩgĩna kĩa NGCDF, ĩnine bajeti cia nyongerera na kũnina mageria ma kwendia kambuni cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe nĩgetha bũrũri wĩhande. Maina wa Kĩara niwe ũtũharĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Okoa Uchumi nĩ kĩhithũrĩtie gĩtũmi gĩa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Gĩkĩhithũria gĩcunjĩ kĩa 70% na kĩa mbeca iria thogotagwo nĩ thirikari gĩthiaga kũrĩha thirĩ wa bũrũri gũkũ gĩcunjĩ kĩa 30% tu gĩgĩthiĩ harĩ ũkũria wa bũrũri. Kenyans have come to a place where they feel that whenever we get into a crisis, some of our leaders, they do not see the crisis we are in. They just see an opportunity to make business. And that is why we have issues in health. You have the managed equipment services. That is again a mess. I was reading a report the other day and you could see in some of our counties, some of the equipments that came through that MESS program are still packed in rooms. But you are still paying somebody for those particular items. Thirĩ wa bũrũri ũgĩkinya ciringi tiririoni 11.8 kũringana na riboti ĩrerekerio nĩ mĩnĩsta wa kĩgĩna John Mbandi yonanĩtie thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi tiririoni 1.72 kũrĩha thirĩ wa bũrũri, ciringi tiririoni 1.14 ikĩhũthĩka kũrĩha ngombo cia thĩiniĩ, nacio ciringi bilioni 579 ikĩhũthĩka kũrĩha ngombo cia nja. Thirĩ ũyũ ũkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. We need to have institutional bureaucracies that are working, ESCC, Judiciary, DCI, that are working. They worked on the education system. Education system in this country is chaotic, is a pandemonium approach. They worked on value addition from the agriculture and textile. And they attracted the global flow of income through making it a corruption-free. That's where the Kenya needs. And we get out of the debts. Mamwe ma mendekithia ma ataaramu a wonjoria nĩ kũnina kĩgĩna kĩa mbunge kĩa NGCDF, makĩendekithia gũcokio kũrĩ thirikari nene, kũnina bajeti ya nyongerera ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkiungumio na gũtirĩ wĩra ũrĩa yathĩrĩirio, na koguo no kuongerera thirĩ wa bũrũri ĩrongerera. O hamwe na mbunge ya bũrũri kũgathĩka watho wa kũgiria kũneana ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia thirikari kũrĩ andũ kana kambuni cia andũ kĩũmbe. CDF started off as a good thing.
that was about devolving resources to the people. But CDF is a big problem to public finance management because every year CDF is allocated 2.5 of the budget. It must increase every year. Yet the only people who can ensure that we have no fiscal deficit are our members of parliament. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Maina wa Kihara. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa kũhũrana na mogwati na njĩra ya kũrũĩkagĩrĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa kũgacĩria mĩhang'o ya kũhonokania. Makĩria hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa ũrarĩ abithaa mũnene wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe John Kiama, maabithaa a kũng'ethanĩra na mogwati moigĩte nĩ matũngagio ruo wona maga gũkinyanĩria rĩtana rĩa mogwati no kaingĩ maremagwo kũruta wĩra nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩha. Boni Wathuku ena ndeto ici na njĩra ndikĩru. Nĩ ngari cia mwaki iria ciumanĩte thutha taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kũrĩa ihũrĩte ing'ora na rita rĩrĩ itirĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhoria mwaki ĩndĩ irĩ thabarĩ-inĩ ya kumagaria ũmwe wao. Thimo mwaki nĩo mahumbĩte igongona rĩrĩ riri mathiko-inĩ ma kũhurũkia John Kiama na ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa mwaki kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga ona thengia wa igongona rĩrĩ gũkorwo rĩihũrĩtwo nĩ kĩeha. Maabithaa ya kũhũrana na mwaki makiuga atĩ nĩ matũnganaga na mĩhĩnga mĩingĩ rĩrĩa marahũrana na mogwati na nĩ morĩtie thirikari cia kaunti ciothe gũkoragwo na mĩtaratara ya kũhĩtana na mogwati maya. Lakini saa zingine tunakutana na changamoto mingi sana kama wazima moto wa Kenya. Siongee juu ya Kirinyaga. Magari imeharibika, haitengenezwi. Hakuna wazima moto. Unakuta kaunti mzima iko na gari moja. Gari ikiharibika inakaa kwa miezi 5. Sasa wazima moto watafanya nini? Sikema lazima ataitwa. Kama labda hana gari, hana wazima moto, gari imeharibika, what happens? MCA wa Kĩrũgũya Eric Mũchina akiuga atĩ he bata thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgũra ngari cia kũigana cia kũhũrana na mathĩna ma mwaki kaunti-inĩ ĩno. Nĩtũrekĩrire mbeca mbanjeti-inĩ ya kũgũra fire engine njerũ after ndanegena mũno. Kindly nĩ kũgũrwo ngari njerũ na ngari ĩyo njerũ yagũrwo barĩ igũrũ ona kaba yandĩkwo cunja ya Kĩama. Fire engine ya gũkũ na ikorwo gũkũ Kĩrũgũya kindly mũtwarĩre ona ingĩboteka o sub county moya gũkorwo nayo ndia gũkorwo nayo Gĩcũgũ gũkorwo nayo na gũkũ Kĩrũgũya kwaboteka gũkorwo nĩ 3. Ĩndĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Wachira wa Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia wĩra wa maabithaa aya. Koguo maũndũ macio ma kũhoria mwaki nĩ maũndũ gavana erekĩrĩra mũkazo mũno atigire department yo niyo koragĩrĩire ona mũngĩtuka hau nĩ mũkuona tuna new department thondeke wega mũno rĩu nĩ hingo tũreiriga nĩ muonete ũguo nĩ mũkuona department nĩ thondeke wega mũno. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩvingo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo ĩgũtũhe ihumo rĩa kerĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ no marathiĩ na mbere. Rete sembereria ai riya rĩu ndĩraria njanjoro ndani tũranyuma mũrĩthi ĩni muthe he wĩra muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa na wenjuo
Mũrĩmi wa mbembe ndugetikire magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Colopa. Colopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 450 Kamakis na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehoteneire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Runi mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Eidi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ugakuya murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko ni mushiwa na nyukie dakika 20 kubana nyukie town bodo yo hutetia farafaredo ere krorami ya Moviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100 tuwakwena yena 275,000 deposit gilibiro gwetano. Title deed newe yeterere. Open day title issuance orodogwe na Nyamachoma. February 18 October 2025. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mudurume ndahoyaga gitio na ndukana hoye gitio gwaku. Command your respect ate we kou we wako heoki muthuri ni ara control na remote uguo he kundu arathiirirwo mundu to cia ngicoka erute ha ngai atangeigireire muthuri rarama tiga kuga iri tondu mena mbia matiaragerio tumuthomagira 18 reke ngwire. Timu ya bururi ya airetu mubira wa maguru Harambee Starlets magacemania na Nyarari cia The Gambia mweri 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nyayo iri ngucanio ya gwetha mweke wa mbĩtĩka cia WAFCON cia mwaka ukite.
Gukiri uguo airetu aya ni manyitithitie thinga mehariria mao niguo kumahotithia kumatha mweke ucio wa bata. Thutha wa ngucanio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo magacoka moimagare marorete bũrũri-inĩ wa Senegal gucokerana mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ wa 10 hamwe na timu ya The Gambia. Nasema kitu ya kwanza naweza shukuru God kwa kunipa hiyo opportunity kwa first time yangu ya kwanza kuingia senior team. Juu si rahisi, lazima work hard na ujibelieve na kuwa na confidence. Nao anake a timu ya bũrũri Harambee Stars nĩ maumagarire kĩroko kĩa ũmũthĩ nginya kũrĩa Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi kũrekereria mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka ũkĩte wa 2026 rungu rwa nyabara Benny McCarthy. Stars megũtukũrana na Burundi mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ na thikũ nini thutha ũcio macemania na Ivory Coast. Kapteni wa timu eno Michael Olunga agitanya megũkorwo makĩiyũkia pointi ciothe 6 nake defender wa Stars na kirafu kia Walsall Vincent Hapa na ũrĩa ũcokererie timu-inĩ eno akĩgathĩrĩria gũcoka gwake na akĩhoka nĩ gũkũrehe umithio. Good, hau niho tugukinyia muthia mohoro maya ma Inoro hwaine thutha wa ithaa rimwe na ndagika 20 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na turatanya ni tukorwo na mugeni tukorwo na wakiri wa Boi wa Nyoto wa kuma kuria Maragwa County ya Murang'a. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe tumana Liz Wangare ni uciorona akiaria na moko na ndigatiga gukwira atiriri mwiroreri titaguku kumago.